Wa ng'enda ũtũire mũndũ oragia atĩ nĩ thibitarĩ ũrĩkũ wĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kĩamwangi, atĩ nĩ ng'enda. Ũhiana atĩa? Ũkeragwo atĩ nĩ thibitarĩ wa level 3. Ũkoragia nĩ level 3 ĩrĩkũ ĩno? Thibitarĩ ũtahingũragwo ũtukũ, kana tiguo? Thibitarĩ ũtarĩ theatre, kana tiguo? Thibitarĩ nginya ona atumia maternity nderagwo nĩ Kũngũ Smart anga nĩ andũ erĩ mangĩkoma kũu, kana tiguo andũ aitũ? Nĩ ona ndoragia kaĩ mwahingire wĩra? Nĩ kũhinga? Nĩ kwaga thibitarĩ? Andũ mathiaga kũrĩa Gatũndũ taũni. Rĩu ndĩrerire Kũngũ Smart nĩ ndĩraheanire kandarathi thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio na tũroka nake next week kũhingũra. Heanĩte contract ya mirioni 67 nĩgetha njĩkĩre itanda kũrĩa 26 cia maternity, njĩkĩre itanda 10 cia arũme, itanda 10 cia twana, tũcoke tũthondeke theatre gũkũ. Twĩ hamwe andũ aitũ? Twĩkĩre laboratory na macini iria njega. Nĩ mũronire irangĩrekereria macini cia mathibitarĩ tũrehe gũkũ, gũkorwo nginya kwĩna nyamũ ya kũhũrwo mbica x-ray ĩrĩa ĩtagwo ultrasound ya kũrora mũciari maitũ kana gaku genda kana nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu, kana nĩ gakomete wega, kana nginya nĩ kararota wega. Twĩ hamwe? Karoragwo na macini ĩrĩkũ? Ĩtagwo ultrasound. Twĩ hamwe andũ aitũ? Inyuĩ arũme na inyuĩ arũme, wana wathiĩ wĩ mũrwaru na ingĩ nĩ tũconokaga, wathiĩ ũkaera ndagĩtarĩ tondũ nĩguo tũthiaga twakinyia mĩaka ĩno mũno na twĩ nayo, thima mũthiori. Twĩ hamwe andũ aitũ? Nĩgetha nayo ũgeka atĩa? Ũkarorwo atĩrĩrĩ, arũme na inyuĩ ndĩmwĩre tondũ twĩna mĩaka ya gũkinyia hau njeci, inyuĩ mũtirĩ ithabu-inĩ rĩrĩ, nĩ arũme arĩa makinyia mĩaka ta ĩno ndĩ nayo. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ĩni tũikaraga ũkaigua atĩ mũndũrũme ũcio nĩ ararorire cancer ya prostate na nĩ kũrega kũrorwo. Thiĩ ũroragwo, na nĩkĩo ndĩrarehe macini handũ harĩkũ harĩa rĩu ũcio thibitarĩ. Githĩ ndũgũka wega andũ aitũ? Ĩni wathiĩ harĩa Kũng'ũ Smart amwĩre watho ũrĩa njĩkĩrĩte thaa ici, ndĩrekĩrire mtandao wĩtagwo HIMS, Hospital Information Management System, kũhũrana na mĩkora ĩno ĩratũire ĩtũiyaga ndawa. Ndatwara ndawa rũciũ gũtirĩ, ndatwara ndawa rũciũ gũtirĩ. Ngoiga hei andũ aya ndawa, ndaiga mahei ndawa ũtukũ kũratũraga tũkari tũrũngiĩ kũu nja atĩ nĩ tũumba twa kũrehe andũ na nĩ twa mĩkora twa gũkua ndawa. Rĩu ndĩramekereire mtandao ũcio, mtandao ndwaraga ndawa. Rĩu wona twatwara igatarwo igekĩrwo mtandao-inĩ. Angĩkorwo nĩ wahe nyina wa cikũ ya homa, ũkandĩka wekĩra hau ndĩ wabici ngona ũheire nyina wa cikũ ya homa. Twĩ hamwe andũ aitũ? Rĩu nĩgetha mũici age ha kũhĩtũkĩra na inyuĩ mũkorwo mwĩ maitho. Twĩ hamwe andũ aitũ? Wona mwathiĩ kwanza inyuĩ atumia na arũme, wathiĩ hwainĩ wakora tũkari tũu tũrũmaga kũrĩa parking-inĩ, thiĩ ũcũthĩrĩrie wone nĩkĩ kareka. Ndĩrerire Kũng'ũ Smart ithuĩ niĩ ndĩna macira rĩu merĩ ma Gatũndũ kũrĩa kũngĩ macira nĩ ninĩte na nĩ kũnyita ngari igerete Gatũndũ igĩthiĩ Gatũndũ North ikuĩte ndawa cianyu ũtukũ harĩa rũĩ-inĩ harĩa borithi marũgamaga. Rĩu tũgĩtũra wĩra ũyũ andũ aitũ. Rĩu koguo tũrĩkanĩre na nĩkĩo ndamwĩra nĩ tũrathondeka thibitarĩ ĩrĩa. Kũng'ũ Smart nĩ atwĩra ũhoro wa tũtaraca tũingĩ na mũrata wakwa Kũng'ũ Smart, kiumia gĩkĩ twambĩrĩria mũthenya wa kerĩ we ũgakorwo wĩ mũgeni wakwa nĩgetha tũke tũtaraca tũu tuothe twatara ũke nĩgetha tũtwandĩkĩre. Nĩ mũĩ niĩ nĩ ndutaga wĩra, nĩ mũĩ ũguo andũ aitũ, nĩgetha tũu tũtaraca tuothe ndĩtwarũke. Ngĩcoka haha rĩngĩ nĩ twambĩrĩirie gwaka ndaraca, tũkiuga nĩ gũkinyia mweri wa kanana nĩ twarĩkirie ndaraca cio na ikiũma, nĩgetha wenda kũgera njĩra ĩno, wenda kũgera njĩra ĩno ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Tũcoke tũrĩkanĩre maya matawa muona ndoka kũhingũra maya matawa, nĩ niĩ ndĩragarũrire watho wa gwakia matawa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na ndinamĩgarũra tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ kwĩra andũ aya mũtige gũkorwo mũgĩtĩkĩra tũkoragwo ithuĩ ta tũkĩonekana ta tũrĩ irimũ. Tondũ wa rĩrĩ, reke ndĩmũrie andũ a Kahenia, ndĩrokire wabici ndĩrakora mbirũ ya thitima ya kaunti ĩno mwaka ũmwe ĩrarĩhagwo mirioni 700, mirioni 700. Ũnjĩre ĩkĩrĩhwo mirioni 700 rĩ, gũkũ ĩrarĩhĩrwo 700, gũtirĩ ndawa thibitarĩ, kana tiguo? Ciana itiraheo basarĩ, gũtirĩ barabara, gũtirĩ tũtaraca. Mbeca nĩ wĩra ciagĩrĩire wa kũruta kũhũthĩra hakiri kaũndũ kanini tu. Mũthũngũ ũrĩa ũtũheaga mbeca cia ngombo nĩgetha tũgũre matawa gwake mũciĩ, mũthũngũ na kwao mataũni mao matingĩkĩra tawa ũyũ wa kũrĩhĩrwo mbiru, mekĩraga macola. Nĩ niĩ ndĩragarũrire watho, ndĩroiga kaunti ya Kiambu rĩngĩ tũtirekĩra tawa wa kũrĩhĩrwo mbirũ, tũrĩkĩraga matawa ma sola. Ndoiga maya mangĩ mothe ndĩraũra njige thĩ njĩkĩre merũ mothe ma sola. Tawa ũyũ Mũndũ wa Kahenia ũthikĩrĩrie, tawa ũyũ mũthenya ũtindaga ũkĩnyua riũa rĩa Ngai. Twamwe andũ aitũ thinacara na nuthu hwainĩ ndũhutagio nĩ mũndũ nĩguo wĩgwatagia wĩika ka ũkagwata. Twamwe andũ aitũ thinacara na nuthu cia rũcinĩ o ũguo mwenyewe ũkehoria ka ndũrĩ mũndũ kũhutia. Twĩ hamwe andũ aitũ mĩaka ikũ ta njĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩkaga mathabu ma mũthemba ũrĩkũ rĩ, mirioni 700 rĩ, mĩaka 10 rĩ, nĩ mbeca cigana? Bilioni 7 ingĩruta wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno? Githĩ ti wĩra mũingĩ? Na andũ moragie nĩkĩ tũrathiĩ gwa thũngũ, ũgakoraga nĩ makire mabarabara mena manyũmba mega, mena maũndũ mega kwao, mena maĩ mĩciĩ, na nĩ tũmaũndũ twa hakiri nini mekaga kũhonokia mbeca ciao. Nĩ ngwĩte kĩgerio niĩ maya matawa mwana ndagwatia ũyũ tondũ nĩ tũkũgwatia haha na tũwĩkĩrĩte wĩ wa mũhiano, nĩkĩo tũraũgwatia mũthenya, mũmarore hwainĩ. Ũyũ tawa wakanaga maita merĩ wega gũkĩra ũrĩa wa kũrĩhĩrwo. Twamwe andũ aitũ rĩu nĩ mathabu ma kũhĩtũka ithuĩ tũreka kana nĩ makũgwa nĩ ti makũhĩtũka? Ĩni, na niĩ nĩ njũĩ nĩkĩo rĩngĩ mũiguaga wa matangi akĩmenwo nĩ andũ, tondũ wera andũ ũhoro wa ma, andũ matiendaga kũigua ũhoro wa ma, kana tiguo andũ aitũ? Ĩni, nĩ ndĩmwĩre andũ akahenia ngĩrĩkia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Tene ũngĩroririe mũndũ rũgano rwa Kiambu mũkĩhe wĩra mwaka wa 2022, nĩ mĩaka 2 rĩu ngĩtonya gĩtĩ gĩkĩ, twatangathagwo nĩ Kameme na Inoro makaiga Kiambu wathiĩ Kiambu no mbu gũtũraga mbara. Nĩ maheni kana nĩ ũhoro wa ma? Gũkũ tweragwo wathiĩ Kiambu, ũhoro wa ma nĩ atĩ kũu nĩ mĩkora, nĩ ũici, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũthiaga na mbere. Ndĩmũrie, tondũ andũ mendaga kwaria mũthenya barigici ũhoro wa ma, mũnjĩre inyuĩ mũrĩ aira, muonanie project ĩmwe gũkũ Kahenia kana kĩa Mwangi yathondekirwo nĩ thirikari ya kaunti mũtanathura Kimani wa Matangi. Nĩ kũrĩ ũngĩonania ĩmwe ũguo? Nĩ maheni kana nĩ ũhoro wa ma? Heho mũngĩorota muge yathondeketwo nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩraringirwo nĩ Kimani wa Matangi mĩaka 2 ake thukuru 7, rĩu araka ingĩ 2, rĩu nĩ 9 irathi kũrĩka, acoke gũtuĩke Kimani wa Matangi ũyũ nowe ũcio ũcio wekĩra matawa kaunti ng'ima ma solar. Kimani ũyũ wa Matangi nowe waheana kandarathi mĩaka 2 ĩtarĩ mĩthiru ya gwaka thibitarĩ ũtũraga haha ũyũ wa ng'enda mĩaka 100 ũtũraga hau, kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mwerwo nĩ Kongo Smart ndĩraigire nĩ ngũmwĩkĩrĩra maĩ harĩa Karebu ũrĩa tũraigire na twake itangi kũrĩa igũrũ na ngũhe mĩberethi. Rĩu niĩ ndiaragia ũhoro wa maheni, njaragia ũhoro wa ma. Na nderire andũ aya matũire manjaragia makiuga atĩ nĩmekũnjurũria gĩtĩ-inĩ, atĩ nĩngũikio nja, ndikũnina mĩeri 8, nĩguo ũndũ ũrĩa njĩragwo. Na mahĩtia make mau nĩ wa Matangi, ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ kũregana indo cianyu. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ndĩmũrie nĩkĩ kĩratũmire mwĩki wa mathabu na ndekagĩra thirikari ya kaunti mathabu, ekagĩra thirikari nene, arandĩkire riboti yake na ĩho thaa ici, aroigire ũrore kaunti ciothe 47, kaunti ĩmwe tu ĩtagwo Kiambu ĩtongoragio nĩ Kimani wa Matangi, ĩyo noyo gavana ũmwe tu mĩaka 2 ndarĩ anyita mũndũ wake wa wĩra ũguo waziri kana aya metagwo machief kũmwĩkĩra ndege amũtware rũraya akarĩhwo na mbeca cia mũingĩ. Ngĩmera tũrĩkaga mathabu marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa mena thĩna, kana tiguo andũ aitũ? No ũgĩtũre ũrĩaga nyama ya gũkomba, ndũgathiĩ kũrĩhio mũthenya ũmwe. Ngĩra andũ aya rĩu ithuĩ kwĩna technology kana ũgĩ wa tofauti. Wenda kũigua ũrĩa kũrathiĩ rũraya na mbere, tiga gũcina mbeca cia mũingĩ ũkĩhaica ndege ũrĩhe mirioni 1. Oya thimũ, hũra rũraya rũu, kana woe video ũhũre rũraya rũrĩkũ, ũmorie kĩu ngwendaga kuona ta nyoni ina video. Ndũkuona nĩ maitho mangĩ mũndũ athiĩ ũkaherwo rũraya makuona indo icio, kana no maya maku wona video to ũndũ ũcio. Ngĩmera thabarĩ ici mũraheire wĩra tene kũratũraga atĩ gũkĩrwo andũ nĩ maroka Kahenia kwĩna mũbango wa gũthiĩ kũheana mbembe na kĩ, mũrambaga gũthiĩ kũbangĩrwo mũbango wa gũka gũkũ Naivasha, atĩ andũ nĩ mathiĩ kũrĩa mĩkawa-inĩ mĩnene Naivasha, atĩ kũbanga ta thabarĩ ya gũthiĩ Kahenia, ũkaigua maikara thikũ 4 makĩbanga, ĩ mũgakua mĩhuko 5, mũgeka atĩa, mũgeka atĩa, na hĩndĩ ĩyo mararĩa o mũndũ 10,000 nĩcio ararĩhwo mũthenya. Twamwe andũ aitũ mũndũ agĩikara thikũ 5 na arathiĩte nginya na mũhiki. Twamwe andũ aitũ mũndũ akĩnina thikũ 5 o mũndũ ena 100 rĩake mũhuko, na matinathiĩ magũrũ, marathire na ngari, kana nĩguo nĩ mũramenya nĩguo kũratũraga. Inyuĩ mũragie mirioni cianyu cithiaga kũ? Gũkũ kaunti gũtirĩ ũndũ ĩkaga, na nĩ mwahe wĩra mwakĩigua ngĩmenwo. Kũngũ Smart nĩ ekũmwĩra ngĩthiĩ kũrĩa ngĩcaria kahema kega kanini ta karĩa tũkoragwo nako hĩndĩ ya maombolezi. Twĩ hamwe? No nĩ kegega, nĩ kanene, ngĩiga hau thutha wa wabici. Ngĩmera rĩu inyuĩ, tondũ tene mũratũire mũmenyerete atĩ mũndũ andĩkwo gũkũ kaũndũ kanini nĩ Mombatha, nĩ Baringo, nĩ Naivasha, nĩ Dubai, ngĩmera rĩu nĩmwona harĩa kahema karĩa kau getagwo Dubai, kau getagwo Baringo, na noko getagwo Naivasha. Na kau noko getagwo Mombatha. Mũgathiaga handũ harĩkũ? O rũcinĩ mwenda gwĩka mũcema na hĩndĩ ĩrĩa mũrenda kũrĩa rĩ, ngĩrĩha airĩtu erĩ, ngĩmera rĩu mũkaruga rũcinĩ gacai na gakombe karĩa ga kaurũ na mũkarehe mandathi merĩ, nĩgetha andũ aya mageka atĩa? Mbeca tũkahonokia. Twĩ hamwe andũ aitũ? Rĩu nĩ mũrarigwo kũrĩa mbeca ciraima? No mũrigwo kũrĩa cirakiuma? Rĩu tũthiĩte ũguo ĩni katarĩ mbeca tũrahonokia. Rĩu nĩkĩmwĩra ithuĩ nĩ tũkũmũrutĩra wĩra. Njamba ĩno ĩgwĩtwo Kũng'ũ Smart nyonaga ta ĩiguaga rĩngĩ, ti njamba njũru, nĩ tũiguithanagia na tũgacira we. Rĩu ndĩmũrie atĩrĩrĩ, njamba ĩno twathiĩ na ũguo tũrathiĩ rĩ, nĩ mũgatũriganĩrwo twakinya harĩa kabere? Oma andũ a Kahenia, ndĩmũrie tondũ na inyuĩ mũmenye inyuĩ ma ndũĩ niĩ ndũĩ twanagĩthiĩ na inyuĩ thabarĩ ma mũndũ eyũmagia na inyuĩ, tũkoma tũkairĩrwo hamwe, tũkahũrwo nĩ riũa hamwe, ma tũkairĩrwo hamwe, tũgathĩnĩka hamwe. Mũthenya ũmwe tu thutha campaign ĩtigĩtie mĩeri 6 ũguo, mĩeri 5, kĩmũndũ gĩgũkithia, kĩmũndũ kĩnene ũguo kĩna makuo gĩgũkithia, gĩkamũinĩra, gĩkamũinĩra, kanjia kuga tigarĩra wa matangi ũcio na mũndũ ũtarĩ nyama ũcio, ũcio mũndũ ona ũngĩkuo nĩ rũhuho rĩrĩ rĩngĩ, ũkona atĩ mũndũ ũrĩa mũtũire nake nĩ aikio nja. Gaka gaka mũndũ gaka ka Kũng'ũ Smart, mũkegete kau kamũndũ ona gatingĩonekana nĩ mũndũ nĩ kanako rehe kĩmũndũ kĩraya. Githĩ tuga andũ manjaga kuga nĩ mũgatũririkana? Twĩ hamwe andũ aitũ, na nĩkĩo mũraiguire ndoiga ndĩmwĩre andũ akahenia. Ndĩroigire na haha niĩ nĩ njũĩ tũtikũranwo na inyuĩ. Ndĩreririe andũ tafadhalini mũtũhe gĩtĩo ta andũ a Kiambu rita rĩrĩ tũheo gĩtĩo. Ndĩramera tekai ũguo ĩ, tondũ mũthondekete inyuĩ mũtũraga siasa, na siasa iria andũ marahũraga nĩ Jumatatũ, Jumaine, Jumatano na Aramithi na Jumaa. Andũ magathiĩ Nairobi mawabici ma thirikari, magacaria mbeca mawabici-inĩ, magatwara kwao. Marĩkia gũtwara kwao, gĩteremo gĩa siasa, hĩndĩ ya kũhũra siasa nĩ Kiambu. Friday, Saturday, Sunday matihũaga Kiambu, nĩ acio Thĩka, nĩ acio Katũndũ, nĩ siasa theri. Ndĩramerire rĩu we wenda kũhũra siasa ũthiĩ ũkahũrĩre kwanyu, kana tiguo andũ aitũ? Icio mbeca mũrathiĩ gũcaria mũthondekere andũ anyu barabara na mwĩkĩre matawa na mwĩke maũndũ marĩa mangĩ, ona ithuĩ nĩ tũracienda. Kana mũtiracienda andũ aitũ? Twambe tũhorie siasa, kana tiguo? Nginya mwaka wa 2027 he mũndũ ũhoyaga kanua hĩndĩ ya gũthiĩ kwĩyarĩrĩria? Ndũgathiĩ kwĩyarĩrĩria onawe. Ndemerire na gaka gakwa mũrona haha ti mũndũ ũthiaga gũkombora harĩ we. Ngĩenda kwaria nĩ gakwa, na hĩndĩ ĩyo nĩ ngaria na njigue na njiguĩke. Koguo rita rĩrĩ mwana wa matangi akirĩte, ti ũrimũ ũratũma ngire, nĩ kũmenya andũ akwa na ingĩ mũtongoria. Ngĩgambaga hũ ngiugaga maũndũ maya mangĩ, ndũraga kũrĩa Nairobi atĩ ngĩhũra siasa, ngĩrumanagĩra Mombasa, ngĩrumanagĩra nakũ, ngũmũtongoria ngĩmũhenagia na maheni ma andũ a siasa, tondũ nĩguo andũ a siasa mekaga matekwenda kũruta wĩra. Nĩ ng'ania ũragiria ndute, nĩ ng'ania ũragiria ndute, na hĩndĩ ĩyo ũratongoria andũ ahũtu. Ndoigire niĩ ndiramũtongoria mũrĩ ahũtu. Tũrĩ hamwe andũ aitũ? Ndiramũtongoria mũhũniĩ. Tũrĩ hamwe andũ aitũ? Ĩĩ, ũngiuma gwaku mũciĩ ũgakorwo ũkĩmenya atĩ wa matangi arakũreheire mbembe ciaku cia kũhanda, ndĩrakũrehera fertilizer, ndĩragũtigĩra tũcui mũtumia, na ndĩratigĩra mũthuri na kĩmwana gĩaku tũkũrũe. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ĩni ingĩũka ũguo hũre raundi 3, raundi ya kana ngĩgũtigagĩra, tũkĩgũtha mĩaka 3, gũtirĩ hĩndĩ gwaku gũgakorwo kwĩna ng'aragu rĩngĩ, kana tiguo andũ aitũ? Mũnjeshi egũkorwo akinyia ngũrwe ciake 10 kĩbaũ thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ? Mũtumia ũhete maita matatũ mana arĩkoraga na ngũkũ ciake 50. Nĩ gũkahũtwo kũu rĩngĩ? Ĩni rĩu ona tũgĩthiĩ campaign, inyuĩ atumia ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũgagwĩta haha rĩngĩ kũrũgama atĩ ũmweterere kuma rũcinĩ nginya hwainĩ akũhe 100 hĩndĩ ya campaign. No ũmũheire tondũ ũkĩendagia matumbĩ maku kĩbaũ o mũthenya ciringi twendi twendi, ũgakorwo wĩna 400. Githĩ ndũrĩ mbere? Mũnjeshi ndĩmũhete tũkũrwe twake na no ngamũrehera. Nawe Kũng'ũ Smart, rĩu tũkiuma haha ũtige watwĩra rĩrĩa ũrenda ndehe indo irĩkũ. Kamũtiracienda ndehe mbembe na fertilizer, na rita rĩrĩ tũrege na gũkũ tuge ciroka gũkũ, kana gũkũ gũtirĩ kĩharo handũ tũngĩheanĩra? Githĩ to tũcarie handũ ha kũheanĩra? Ĩni ndĩmũrehere niĩ, ndamũrehera haha indo cianyu mwakua inyuothe, tuonane round two, kana tiguo andũ aitũ? Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Rĩu niĩ mũkĩũĩ tondũ Christmas mũtiakĩnjarĩirie ma nginya nginya New Year mũtianjarĩirie, nginya hĩndĩ ya Valentine ona mũtianjarĩirie kũnjĩra kĩ ona rĩ. Rĩu ningĩ tũrorete Easter, tũrorete rĩu ningĩ Easter ma rĩu ningĩ Easter ĩkinye ĩthire ona ngeithi ona kĩ, na nĩkĩo ngwa ngiuga nĩ ndĩrona ta ngĩgĩa na heho, ngona ta mũrĩthi ũguo mũndirike. No ma tondũ nani ũrĩa ndĩmwendete, tondũ ũrĩa ndĩmwendete na nĩmwona ndĩ kũndũ kũrĩkũ. Niĩ ndĩ gũkũ ona ndikũinũka na ihenya ũmũthĩ, ndĩrenda kũrũa gũkũ nyone matawa magĩakana tũtonya tonye ũguo, ngũthiĩ rĩu ngĩthikagĩrĩria ngĩnungagĩra mĩciĩ ũrĩa ĩranunga tondũ no nginya ndĩmũbange. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ĩĩ, inyuĩ atumia mũndũ akĩinũka ũguo inũke tũbangĩte, githĩ tiguo? Nake mũthee tũranie nĩ atĩa, githĩ tiguo? Ĩni nĩgetha mĩciĩ yũke kĩ? Yũkie wega, yũke wega gavana akĩrĩ gũkũ. Tũgwatie tawa ũyũ. Twaũgwatia nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Ngai witũ ndakĩmwĩke wega, amũrathime. Asanteni sana, nĩtũgwatie itawa. Asante. Ti wega kwĩra gavana nĩ wega. Yes, tũkwenda ithe mũtirĩ ready? Tũratara kuma 10 tũgĩkinyia 1 mũkorwo mũrorete harĩa. Kana no gwaka no gwĩka atĩa? Nĩ wega ũguo? Mwarĩkia ũguo ndĩmwĩre. Ĩĩ. Ugai 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wapi makofi? Yeah, cheza. Aya. Aya moko igũrũ ũguo. Aya moko igũrũ ũguo. Ĩĩ nĩ ũguo. Aya moko igũrũ ũguo, ũguo, aya ũguo. Aya igũrũ ũguo mũgĩkaga ũguo matawa-inĩ. Ĩĩ. Ĩni nĩ ũndũ wa tawa. Asante, thank you, thank you, thank you. Tũkwendaga rĩrĩ nĩ mũrĩhoyagĩra gavana. Rĩu ndĩrenda kũgwa haha thĩ nĩgetha tuone ũrĩa mũkuga, nĩguo nĩ mũrĩhoyagĩra gavana. Iyo arĩa marĩhoyagĩra gavana rĩ, ta reke twambe tuone moko igũrũ. Oyai ũguo inyuothe. Thank you. Nĩ mũrĩhoyagĩra Kũng'ũ Smart? Oyai moko ũguo. Tũkwenda kwĩra gavana rwĩmbo rũrĩa rugaga abarikiwe, githĩ ti wega? Ona arĩa me kũrĩa thĩinĩ moe moko igũrũ twĩre gavana nĩ wega, nĩ wega. Oya moko ũguo. Abarikiwe. Thank you.